Rũĩ-inĩ rũrũ nĩho aikaria gwa Kũng'ũ macemanagia magĩetha maĩ thabarĩ ĩrĩa moyaga makĩria ma kilomita 5. Kũringana nao gũtirĩ mũndũ wanakiraka meciria igũrũ rĩgiĩ thĩna ũyũ wa maĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ mathuraga atongoria. Nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ kuma rĩrĩa twathuranire tũikaraga ũguo tondũ mateanĩirio. Maroiga thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyonete harĩa mangĩenjerwo gĩthima ona gũtuĩka mwaka ũmwe thutha ũcio gũtirĩ ona gaceneni ka mwĩhoko kuona ũndũ ũcio nĩ ta wateanĩirio. Waigua arathiĩ ma-TV-inĩ agetana mĩcemanio akauga atĩ nĩ enjete borehole 64 ta nĩ aroke rũciũ TV-inĩ mauge atĩrĩrĩ gwa Kũng'ũ mwena wa IDP ekĩte atĩa. Mwaka ũcio ũmwe na kĩndũ kuma rĩrĩa twenjerire gathuke gaka gekĩrirwo haha ithuĩ tũtirĩ tuona maĩ na matirĩ magarũrũka mũthenya ũngĩ ona ũmwe. Tũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ okire haha na agĩtwĩra nĩ tũkwenjerwo maĩ maya na thitima nĩ gũkĩra haha ithuĩ tũtirĩ tuona. Na harĩa matahaga maĩ maya noho namo mahiũ marĩa makoragwo maumĩte icigo-inĩ ingĩ matwaragwo kũnyua maĩ, aingĩ ao magekora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ makĩria ciana nini, mũrigo ũrĩa marauga maritũhagĩra ona makĩria. Maĩ maitũ tũnyuaga na ngui ciĩkuo ona mbũri ona ng'ombe ona bunda, koguo nĩ tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno. Koguo nĩ kaba Ngai angĩiguatha tũtũraga na typhoid mwĩrĩ, magũrũ nĩ magĩire heho nĩ gũtobokaga ndemu ĩno, tũkaria atĩrĩrĩ nĩ tũkuona andũ a gũtũteithia. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ makinyanĩrie kĩĩranĩro gĩkĩ gĩa kũmenjera ithima nĩguo na mahonoke thabarĩ ndaya iria mambĩkaga gũthiĩ gwetha maĩ matheru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.